Hadi wa buru sio. Nimeoga. Hebu kidogo ni shoot na kucall. Kaka mundu ndakua ndako igwa tondu riri mundu ndakua gakau tani atariko turacoka neno tukana kamucibi kamwe ko tuire utwarie ku kamucibi kamwe uko niko tuoka ngora nyumba yao na maina tuthike ku ni na maina haria kisa ohagi wa irimu aiganere ono no ndaka maina magi etendo kada hagi kai tamoria kamaina keha kamaina ne kena ne nani ndake hagi hagi ogwa karibuni kwa kina Maina na mko karibu. Asante. Ni siku ya baraka, sijui nitasema nini. Hata nasikia roho sijui ama nikuruka nitaruka. Mko karibu kwa kina Maina juu ya hii siku. Ni muthenya mwega kidogo. Muthenya uturite wetereirwo ni andu. Na nitakenera Ngai. Na nini mama Maina? Maina. Muriega inyuothe eroreri yakwa. Ni ngatho ingicokia ni tondu wa ihinda riri ndina gikeno kinene muno ni tondu wa muthenya wa umuthi muthenya wetereirwo muno ni andu aingi akinungi na ageni a Nairobi ngwiciria ona ni ndirona Baraka Smiles ni ndiramiona Babati Ruiro na Anita Alex ni hindi makinya iguru ria kumeterera ihinda inene muno ngwiciria muthenya uyu ni muthenya munene muno muthenya wetereirwo ni thi ngima ti Kenya ngima thi ngima ngauga inyuothe Ngai wa mwaro murathima na ni ukena ni ndirarigo nguruga atia ni tondu nginya gikeno ndiraigua tari ona ko maithori ndikuga muno tondu ni gikeno ni oti maithori makieha ni maithori ma gukena ni tondu wa my sis Anita Alex ngakena muno ni tondu wa goka gwaku Ngai wa moyo arokurathima na ageni angi ingi twetereire ni tondu uyu ni muthenya wa ageni na ni muthenya wa irathimo cia Maina haha naho ndirona kairitu kangi getagwo Wairimu njukia na Wairimu egoko njukia kinungi thoka thaa ici tukia na rea na karangu ne roka atara ndutire tiri-ini anduta tiri-ini ri ngiruta tiri-ini ni rea akinya njakira nyumba ingi tio ucio twakirwo ni ucio witu witagwo Kinyua ara twakira nyumba ingi ri atokire nyumba ingi ri agitokire ingi itho murakiruta agite muti ugitemwo ona atemwo ri agitokire nyumba thaka agita tiri-ini ndarito ni ndutu nginya ikinya ndutu ri ciathite ikinya na momoko maya na igokora na iru moko mahakitwo gel moko mahakitwo ki umere moko mena gel karangu ri makiruta tiri-ini mena cera akiengei na Samido cera ni uri kuriu ni uyu Ngai wa hagi ure he mutu na hau haitu arirwo ni ndutu ikimuraga akoina mame oragirwo nicio ndethia karangu mamurehere ndawa matiendehire akireherwo ndawa ni akuire ni oragirwo nicio na ni heho yamuragire no ni gukoma tiri-ini nake ciamuririe nginya iru akirio ni ndutu akionja agikua nawe ndunonja Ngai wa moyo riu ri ni cio ciamuragire aragiragia irutwo ari to nginya maru ari ondu ni ndutu maru ri ngimurarehe ndawa ikiaga akirekererio heho wiki igiri
agikua riu tuinire karimbo tuinire ndoya utire mugwe wa bara ni kwaririire mundu muthingu akiracira wira-ini waguo utire mugwe wa bara ni kwaririria wira-ini wa utire mundu akiwara wira-ini waguo wonderful nä kwega må no nä ndirä na å ru no gå kena na gå cokeria Ngai ngatho nä å ndå wa må thenya wa å må thä tondå ndieciragia nä gå gakorwo na å ndå ta å yå no Ngai nä atå mä te gå kinyanä re koguo ndä raigua ngoro yakwa ä ngenu na ndakora andå akä nå mokä te na njä ra nene må no ndakora nä matwetereire gå kwä na ageni aingä kwä na arata aitå aingä nginya a Nairobi koguo ndä må kenu må no na nä ndä rona å ndå å rä a ndahoete kä roto gä akwa nä gä akinyanä ra tondå nyina Maina kuma å må thä hwaini egukoma nyumba njeru ona Kamaina ndamenya haria gego na Kamaina na ndiraria muno Kamaina keha Maina ni aroka sawa Maina ni aroka kamisi Kamaina ni aroka ndamura yenjira tukahithete handu toneka mugeni riu nigekumira o rimwe nigekumira hua nigekumira wetago wa Maina ori muthaka Maina ori muthaka ni kaba gwira ma kimudie uikia weto nawe gutumaga ati nayo imwe Maina ona hamuire twitu njarageria uru anjiraga ngue ake witagwo Gathoni akanjariria uru nyanumaga tiaragia nake ruru muire tungitagwo ruthu ri rumeirwo ni Gathoni ri ndaragia uru no marakira Gathoni no aragia uru ni Gathoni aragia uguo Gathoni ri Gathoni witu akaria uru nginya ngarira anjarageria uru na nyanyukie Gathoni no aragia uguo tukwaria nake na Gathoni mwari wa maitu Gathoni na ruthu ri no tuiguanite Gathoni tutiguanaga tutiguanaga Gathoni nyanumaga Gathoni tutiguanaga anjitaga nginya kithimo Gathoni anjitaga kithimo akanjita kithimo anjitaga atiriri anjiraga ngwe akanjira ngwe kamwira ati kwa uthie nigukua mbere tondu Reakim ni akurutire kiria tiri-ini ri Gathoni no anjitaga kithimo no Reakim ri tondu haha na ni akanjira thie haki sawa sorry sawa Gathoni ti sister yaku murekere egutire thakame niĩ na ndamugeithia njĩtagwo Reakim mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani kana Nyamboke wa Central Cinema gwa Kanyanya Production ajulikana kama Nyamboke mtoto wa Nyamai wa Maina ndina rwĩmbo ndenda gũkũhutĩria gĩbungo wetereirwo nĩ nyina Maina ũkũrũ-inĩ wake ũgĩũka rĩrĩa mĩaka yathiangĩte mũno ona Sara wa mũhe Isaka manĩigire ti therũ Ngai wakwa nĩonete wega thekie weterera nĩ kũhutagia ngoro ya Ngai mwetereri Ngai ndarĩ hĩndĩ agaconoka kũmwĩhoka nokuo ũndũ ũrĩa wĩ cama makĩria nĩ mwĩhokeku ndangĩtererwo na gegũka mũtigweterera mũnyonyue mwehoka Ngai no ta ibu ciarĩ ritho maũndũ magĩrĩre Ngai warĩa metagĩrĩra ndangĩaga gũka atũme werũ-inĩ kũinwo rwĩmbo rwa hotani weterera nĩ kũhutagia ngoro ya Ngai mwetereri Ngai ndarĩ hĩndĩ agaconoka kũmwĩhoka nokuo ũndũ ũrĩa wĩ cama makĩria nĩ mwĩhokeku ndangĩtererwo na gegũka nĩ mũthenya wa gĩkeno tondũ korwo wa Maina twakora kũrĩa tũragũkorire rĩ tũngĩigua ngoro ũru so reke njuge glory be to God nĩ ndikwaria ũndũ ũngĩ reke we wagwo na ithuĩ twagwo na ni tagwo na aya ngothe magwo Ngai onekane ngũmona gwo cicokerere age nĩ kĩũria wewe Anita expectations yaku mũthenya wa mũthenya hahi okay ni kuma ũmũthĩ ndĩna ũma atĩ mĩrango yothe ya nyina Maina nĩ kũhingũka tondũ ona nĩ tuonete ciama na magegania na nyina Maina weterere maũndũ mangĩ manene tondũ haha ũrĩ haha tiho mũico hena kĩrathimo kĩngĩ Ngai akũigĩire na nĩ ũrathiĩ kũnene Ngai ũrĩa watũmire ngacemania na Maina na ngĩkua mũrigo wa Maina na ngĩenda Maina tarĩ kana gakwa na Ngai akĩhe arata aya aitũ wendo wa gũkũnyitĩrĩra nyina Maina wĩna kĩrathimo kĩnene na ngwĩre kuma ũmũthĩ
Maina nĩ njata yakwa. Na njata ĩyo ĩtagwo Maina nĩ tũmĩte yani ĩkamũrĩka kũndũ guothe. Thaa ici ona mũndũ wothe ũrahĩtũka nĩ arona hena kĩndũ. Ina Maina ndĩ mũkenu. Na ndiũĩ nĩ atĩa ingĩra Ngai. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maigua, maũndũ matarĩ macirio nĩ mũndũ. Nĩ Ngai atũigĩire atheru, nĩ Ngai atũigĩire atheru, kenai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ, na nĩ ngũmwĩra rĩngĩ kenai. Anita, Mungu akubariki. Amen. Na zaidi ya mote ya yote Ngai akwaramirie mihaka. Amen. Tuonana he ciugo ndakwirire na ngwiciria ni wikirite muhuri. Ni tondu matu ma Ngai matire njika, maitho make matire njereri. Na guoko gwake gutire tikuonju ati no kuremwo ni gukuhingiria. Irathimo ciothe weriragiria. Ithe bitu ucio wi iguru no we gukuhingiria. Ni tondu ni Ngai mwega na ni mwagiriru. Amen. Kujipagusa machozi. Hiyo ni ya furaha, sio ti kieha gikuo, ni gikeno. Mutikona tari kieha no ni gikeno, gikeno geitikirira. Ni tondu undu uyu ni wa magegania. Ici ni irathimo cia Ngai. Na kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kiheke indi mwira andu akinungi niguo. Ma ni maweko maithe witu. Na gutire handu hakana ha. Eke ngwire fairo yaku riria kagucio guo ona wagerie kumicokia. Ngai we mwene ndakaga kumithoma ati tondu ni acokio ni mundu wathi. Eke ndimwire andu akinungi eke ndimwire. Ngumwira o ringi mothe wanahoya wena ruo. Oguo Anita ahoire iguru ri Maina na akiuga ni enda horo wa Maina kinyanire. Mothe wanahoya wena ruo ha muraika woyaga agatwarira ithe witu ari we Ngai. Ngai akandika na agacaina agacoka akamihinga akamiiga muthenya uria akamegucia uguo yaku yakinyirirwo no ikagucio na ikagucio muthenya marigici takufucia na kufucuria kwa ritho umuthi andu akinungi ni muthenya wa magegania ni tondu mujui from nothing to something umuthi uyu kino thingima ti Kenya thingima ni sherehe ya kwa Maina nginya aria matatui ni masherehekeire iguru ri kwa Maina. Ngai wa mwaro murathima muno na mwi karibu kwa Maina inyuothe totaire agenia ciangi. Okay, ngoda kugatirire kono nyina Maina no uririkane muthenya wa mbere ndoka gwaku ni ndaririre na ndaririre ni undu uria ndakorire guikarite na maisha maria wari namo no umuthi dinarira ni undu wa maundu mau. Maithori maria ndarira umuthi ndarira maithori ma gikeno ni tondu Ngai ni ekite na ni njitikite thuru undu uyu ni ma Ngai ni ekaga tondu haria nyina Maina ari ona yandi kuringana na maisha maria ndagukorire umuthi hau tiho uri koguo ni njui Ngai ni oyanaga na Ngai ni arathimaga tondu thuru wa Maina ni nyonete ciama na magegania. Yeah. Thank you.